Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia rĩngĩ mathaa ma mĩaraho, nĩ wega nĩ gũka nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya twaheo. Ngai mũtũra muoyo we Mwathani witũ, ningĩ Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twakũgoca na twakwambararia ũguo tũtũrĩtie nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ twagũkumia na twaiga nĩ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo ona kũgocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũria ona gũtũriĩra na maitho maku marĩ tha twakinya haha tũkinyĩte Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire o mũndũ ona bamĩrĩ citũ ona ta bũrũri Ngai, nĩ tondũ tũtionete ũru ona ũrĩkũ Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ watũhe mweke ũngĩ nĩgetha tũke tũkwambararie na tũkũgoce na tũrehe rĩtwa rĩaku Ngai. Na tũroka Mwathani twĩna ngatho na mũhera, twĩkũrĩrie Mwathani ũtũkirĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ya mũrũguo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ tũrahoya Mwathani gũkorwo gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ, ona Mwathani ũtũhe roho waku nĩgetha atũteithie, nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka makorwo magĩrĩire. Ĩĩ Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgwĩka na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa Kristo twahoya na tũcokie ngatho. Amen. Ĩĩ rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũrũ namba 251, ngũka ndige kĩeha na thutha, kĩeha na nduma. 251 nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe na nĩ njũĩ coka tũine 47 37. Okay. Ngũka ndige nduma na kĩeha, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjohore nyume ngombo-inĩ. Ngũka gwaku Jesũ, ndĩ mũrwaru, ngũka ũhonie, ũkĩninĩre ũkĩa wakwa, ndige mehia njũke harĩ we. Ngũka gwaku Jesũ, ũremi wakwa na mũitangi, nĩngũtiga njũke gwaku, ndongoragio nĩ mũtharaba. Ngũka gwaku Jesũ, gũtiga wĩhia ũhe thayũ, ũhurũke ndige gwĩtanga, ingĩra ruo ngũinagĩre. Gũka gwaku Jesũ, ngũtiga ngũrũ na mwĩtĩo, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjathage na ũngitĩre. Gũka gwaku Jesũ, ndige kwĩigania ngwĩhoke, ndige kĩeha ndĩkenagĩre, nyumbũrage ngorĩra thĩna. Gũka gwaku Jesũ, ngũtiga guoya na ihoru, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjarĩrie na ũtheri waku. Gũka gwaku Jesũ, ndige kwanangĩka ndĩ thĩ, ndonye thayũ-inĩ kiugo gĩaku, ngũroragĩre riri waku. Gũka gwaku Jesũ. Namba 37, mũhonokia witũ tondũ nĩ ũnyendete, mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda gũthiĩ guoko gwakwa, nĩũĩ njĩra na ndirĩ na na hinya ndingĩhota gũthiĩ Tondũ nduma nĩ ndumanu mũno ndetĩkia no nyonage riri waku nyinage nyĩmbo ngenete mũno ũgwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa ringire tene ngakamatu bũrũri mwega mũno ngatũre nawe tene na tene. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ wega mũno, rekei tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na kĩigana ta Ngai, na nĩ wega tũgakorwo tũkĩririkana ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrakwĩra rũcinĩ, tondũ kĩ muoyo no ũkorere wathoma rĩngĩ kĩrakwarĩria harĩa ũrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ona ona aragĩria andũ ake tene, makĩria tũgĩciria ũhoro wa mũndũ wetagwo Mutha, hĩndĩ ĩrĩa athire akiumĩrĩrwo nĩ Ngai, Mwathani atũma Mutha na amwĩra ũrĩa egwĩka. Mutha oririe Ngai atĩrĩrĩ, ndakinya kwĩ Firaũni na andũ acio Misiri rĩ, ngũmera no wandũma. Mũririkane Mutha ona ndarĩ ndoĩ Ngai, ndarĩ amuona na gũtirĩ kĩhunjio mahunjagĩrio nĩ andũ hĩndĩ ĩyo. No athire akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, thiĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũtũire. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ nĩ niĩ ũrĩa Ũtũire. na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Gĩthũngũ riugaga atĩ I am, atĩ harĩa harĩa ũrĩ eho, nĩkĩo etagwo El Shaddai, atĩ kana wĩ thibitarĩ eha, kana wĩ thĩna-inĩ, nĩgetha agũkũre, nĩgetha akũhe hinya na akũhorerie na akũhe kĩrĩa kĩbataranĩtio hau ũrĩ. Ũngĩkorwo we nĩwe wĩ ũthamaki-inĩ nĩ ũkũhe ũgĩ ta ndeto ĩyo tũkwaria ũmũthĩ, nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũcio akũhete, tondũ Ngai etagwo ũrĩa ũtũire na atũraga nawe hau ũrĩ nĩgetha agũtungate, tondũ we nĩ Ngai na kiugo gĩake gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo, kĩ muoyo, tondũ Jesu witũ e muoyo na kiugo gĩake. Mũririkane ona hĩndĩ ĩrĩa tũthomaga Bibilia twĩragwo nĩkĩo kĩombire thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwetaga kiugo nĩguo maũndũ mothe mekĩkaga, indo ciothe ikagĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai, reke twĩhoke na tweterere Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Kohelethu mũrango wa 7 kamwari 15. Na ciugo ici ciaririo nĩ Sulaimani ũrĩa warĩ mũrũ wa Daudi hĩndĩ arĩ mũkũrũ, na akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe ndamonire matukũ-inĩ makwa ma ũkĩgu. Nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu ũgĩaga gũkua o na ũthingu wake, nĩ kũrĩ na ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ mwaganu wĩraihagĩria muoyo o na agĩkaga maũndũ moru. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthoma ciugo ici cia mũndũ wetagwo Kohelethu, Kohelethu hĩndĩ ĩrĩa nĩwe Sulaimani mũrũ wa Daudi, hĩndĩ ĩrĩa ithe Daudi akuire, akĩrwo nĩwe na akĩrwo nĩwe ũgũtungata ciana Isiraeli thĩinĩ wa obici ĩyo ya mũthamaki, ũhoro ũcio nĩ wamũneneheire mũno. Nĩũĩ ithe arĩ njamba, nĩ mũĩ ũhoro wa Daudi, na arĩ mũndũ warĩ mũgĩ, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai, na nĩ arigagwo rĩu rĩ, gũka kũingĩra nĩ athũkũmĩga gwĩkĩra iratũ cia Daudi rĩ, citingĩmũigana, they were too big, ciarĩ ndangĩahotire kũiganĩra hau gwĩka ũrĩa Daudi ekaga. Na mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani nĩ ekire ũrĩa ithe ekaga, athire kwĩ Ngai akĩmwĩra, rĩu Mwathani rĩ, tondũ nĩ ndatigirwo wĩra ũyũ rĩ, ngwĩka atĩa? Niĩ he ũndũ ũmwe gũkũhoya, ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Maũndũ maigana? Matatũ, nĩgetha hote gũtongoria andũ aya aku. Ndĩrenda ũnyite ũndũ ũcio, ũhe ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. Nĩkĩ? Nĩgetha hotage gũtongoria andũ aya aku. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgakorwo tũkĩririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kwĩ Ngai nĩ tũthiaga twĩna mabataro. Na ibataro rĩrĩa watwara kwĩ Ngai wĩra Mwathani, Mwathani nĩ ndĩrenda ũhe ng'ombe. Ũrenda ng'ombe yaki? No mũhaka kĩu ũrahoya Ngai gĩkorwo nĩ gĩa kũmũtungata. Tondũ ngĩigaga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa aimĩrĩire mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu, nĩ ndakũhe gatũrũme gaka nĩgetha o we Iburahĩmu ũndutĩre gekĩ karĩ igongona. Koguo gatũrũme karĩa Iburahĩmu aheirwo nĩ Ngai, ndaheirwo mathiĩ makarĩe na mũrũwe Isaaka, no arĩ arutĩre Ngai rĩta, na nĩho Ngai etirwo nĩ Iburahĩmu atĩ wĩtagwo Jehova Jireh, the God who provides for himself, atĩ ũrĩa ũheaga mũndũ kĩndũ nĩgetha mũndũ kĩndũ kĩu amũhoya kĩmũtungate. Mwathani ũrogocwo. No maita maingĩ andũ nĩ mathiaga makiuga atĩ nũ ũheanaga, to kũheana tu, akũheaga nĩkĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Suleimani akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhe ũgĩ nĩgetha njĩke atĩa? Hote kũmatongoria na kũmaatha, tondũ ndangĩhota gwĩka maũndũ macio mothe. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ihoya rĩu wahoya nĩ ihoya inene na nĩ ndarĩigua na nĩ rĩega. Na nĩ tondũ mũndũ mũgĩ na mũndũ wĩna ũtaũku na mũndũ wĩna ũmenyo wa harĩa akoragwo, he kĩndũ kĩrũmagĩrĩra mũndũ mũgĩ na wĩna ũmenyo na ũtaũku, na nĩ kĩ? Nĩ ũtonga. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Sulaimani gũkorwo tu ena ũgĩ nĩ wamũtwarire handũ ha andũ matarĩ makinya. Na tũragwo nĩ Bibilia atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa ũtũri watũra thĩ wanakorwo ena ũgĩ ta waũ wa Suleimani. Na ũgĩ wa Suleimani uimĩte kũ? Mabuku-inĩ? Aca, nĩ kũheo ahetwo, ũrĩa ingĩũka ngũhe kĩndũ oya, waimĩte kuuma kwĩ Ngai. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nani tũngĩenda ũgĩ kana kĩndũ gĩothe exceptional, kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, no tũheirwo nĩ Ngai. Na twaheo nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩu Ngai atũhe kĩngĩcoka kĩrehe maithori. No no tũhũthĩre kĩndũ kĩu na njĩra njũru ĩrĩa gĩtaheanĩirwo kĩrute ũndũ kĩngĩrehe maithori. Kũherethu aheo ũgĩ ũcio rĩ, nĩ mũndũ mũndũ wĩna ũmenyo na ũtaũku rĩ, nĩ mũndũ ũhotaga gũtaũkwo maũndũ na kũmenya maũndũ ũrĩa megũthiĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa rĩera, nĩ ekũrora rĩera amenye nĩ ũkũgĩa na mbura, nĩ ũkũgĩa na kĩmera kĩega. Rita rĩrĩ tũkũhanda tũkũhanda, Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũhanda mboco kana tũkũhanda gatumani kana tũkũhanda mĩanga. Rĩu nĩ ahota gwatha andũ na gũkĩgĩa na ũtonga mũnene mũno Isiraeli. Okorwo nĩ ũhoro wa gũciarithania ng'ombe na maũndũ ta macio mothe na maũndũ ma mĩako, andũ nĩ amaheaga idea nĩ tondũ Ngai nĩ amũhete kĩ? Ũgĩ ũcio, akamahe kĩndũ gĩtagwo blueprint, akamahe mĩcoro nĩ tondũ nĩ ahetwo ũgĩ nĩ ũ? Nĩ Ngai. Na Ngai akĩmũrathima mũno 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 makĩria. Nginya ũguo ũguo athiĩ akĩongagĩrĩra ũgĩ, noguo indo ciaingĩhaga na noguo Ngai athiaga akĩmwambatagĩria. Ũguo ambatagĩra noguo athiaga akĩmenyekaga. Ũguo aramenyeka noguo athiaga akĩendagwo. Na nĩwamenya ũndũ ũrĩa wacokire gũka? Ũguo athiaga agĩtũgagĩrio nĩ andũ tondũ Ngai no akũhe kĩndũ, handũ ha kĩndũ kĩu kĩanjie gũgocithia Ngai rĩ, kĩanjie gwĩka atĩa? Kũgocithia mũndũ. Andũ makiuga nĩwe wĩ kuo, ta maka wĩ mũgĩ, ta maka we nĩwe we wĩ kuo mũno. Ũrĩa andũ we nĩ mũĩ ũrĩa andũ mekaga atĩa? Mathiaga makanjia kũmbarario. Twĩragwo nĩ tondũ wa maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Suleimani nĩ athire akĩanjia kũgĩa na ndũgũ o ũguo casually na andũ na ndũrĩrĩ, atumia magĩũka hau. Finally twĩragwo atĩ agĩire na concubine, concubine rĩu nĩo metagwo girlfriend, 700 na atumia anga 300 nĩguo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩ ta mũndũ wĩna meciria magima rĩ, atumia 300 rĩ, ũngĩka atĩa nao? Nĩ ta rĩu tũngĩkorwo nĩ twaria nawe ũmũthĩ rĩ, rũciũ no twambie ndeto harĩa twekire atĩa, tũrakinyirie. Na nĩ hakoragwo na mũndũ aiguaga wega hĩndĩ ĩrĩa ũraria na mũndũ ũrakũ understand. Rĩu wĩna mũtumia ũyũ, mwatigana nake, mũtikorana nake, ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ana arĩa maroka nĩ ndũrĩrĩ makenjia kũmũgucĩrĩria, kũmweheria kuma he Ngai. Na maũndũ marĩa mothe ekaga makenagia Ngai, Ngai akenjia kũrakario nĩmo. Tondũ handũ ha gocithie Ngai, anjirie gwĩka atĩa? Kwĩgocithia na gwĩka maũndũ marĩa angĩahotire gwĩka nĩ tondũ wa ũgĩ wake na nĩ tondũ wa ũtonga wake. Ona gũtuĩka ũguo kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai amũhe indo icio. Amũhete nĩgetha ahote gũtongoria kĩ? Andũ ake. Nĩ maita maigana tũthiaga kwĩ Ngai tũkoria Ngai, Ngai ndĩrenda ũndũ fulani. Na Ngai agatũhe, na wona twaheo kĩndũ kĩu twaheo nĩ Ngai rĩ, handũ ha kĩmũtungate, gĩgeka atĩa? Gĩgatweheria kuma kwĩ Ngai. Na he handũ hakinyire nĩ tondũ wa Suleimani kwanjia gũtirika Ngai kahora kahora. Na mũririkanie, ndĩmũririkanie atĩ Aisiraeli nĩ makanĩtio kũhikania na atumia a ndũrĩrĩ. Na ti atĩ Ngai nĩ gũthũrathũrĩte andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ kũmenya atĩ mwahikania na mũndũ wa ndũrĩrĩ no akũgucie na nja ya Ngai. No akweherie wĩga-inĩ wa Ngai. Na ndone tarĩ ũndũ. Na haha harĩ handũ hau ndahunjagia nĩguo nderaga andũ, he mahĩtia andũ mekaga na mũno ti mahĩtia, mahĩtia timo makoragwo mena problem ta attitude yaku ya mahĩtia. Rĩu ũka ngwĩre nĩ wehia rĩ, ũkũnyona atĩa ndakwĩra nĩ wehia? Niĩ ingĩkorwo no ndehia kana ndeka ũru rĩ, ngũgũtreat atĩa kana ngwĩ behave atĩa wanjĩra nĩ ndeka ũru? Na hau noho ũcio nĩguo warĩ ũtiganu wa Daudi na Suleimani. Daudi nĩ eriraga, Suleimani ndekire atĩa? Nũngĩrora maũndũ marĩa Daudi ekire, oraganĩrire nĩ tondũ wa mũtumia na kũu kwarĩ na atumia. No Suleimani ndaoraganire tondũ wa atumia. But matiarĩ ndũgũ na Ngai tondũ ndarĩ na ũhoro wa kwĩrira. Ngaiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana Ngai harĩa atũrutĩte na maũndũ marĩa atwĩkĩire, na tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩtũmĩte atũkinyie hau tũkinyĩte. Hĩndĩ ĩno kamani gaka tũrathoma nĩ haha hĩndĩ ĩrĩa Suleimani athire agĩkũra. Akũra rĩ, maũndũ marĩa mothe erire Ngai rĩ, agĩtiganĩria, agĩcokerera kĩ? Atumia aya rĩ marĩ a ndũrĩrĩ. Na atumia aya a ndũrĩrĩ nĩ makoragwo me hatari kwa usalama. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwaigua andũ arĩa matũraga Kenya maigaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthiĩ Mombatha, kũingĩra nĩ raithi no kuma nĩ kĩ? Nĩ hinya. Why? Ti ũndũ ti ũndũ, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe in plain sight. Andũ acio ũngĩmathikĩrĩria ta rĩu acio ndini ĩyo ĩkoragwo kũndũ kũu, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo mawaitha ya ndini ĩyo yao. Na atumia a kũu na airĩtu a kũu nĩ monagio, nĩ marutagwo ũhoro wa kũgucĩrĩria andũ. Marutagwo ũguo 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 ũguo, ũhoro gĩtaũ mategũconokerwo. Nĩ ũrĩa ũkũhota kũnyita mũndũ. Makaruta wega nginya ona okorwo nĩ kũhenia mũndũ ũkamũhenia. Rĩu wathiĩ kũndũ ta kũu na ndũroretwo baba rĩ, na ũkarutwo igoti rĩ, na gwaku ndũrarutwo igoti rĩ, na nĩ kũ manipulate. Rĩu andũ monaga ũcio tarĩ ũndũ mũnene. Na he ndirikana mũtungatĩri ũmwe mathire Mombatha, magĩũka na atumia mathiĩ a seminar kũu, makiuga okorwo noguo andũ marendwo rĩ, tũtikĩmarutage magoti makinya mũciĩ. Na ti ũhoro mũritũ na ti ũhoro mũhũthũ. No haha mũndũ ũyũ gwĩtwo Suleimani, nĩ tondũ wa kũgucĩrĩrio nĩ andũ aya, nĩ athire agĩtiganĩria na maũndũ ma Ngai, agĩtiganĩria maũndũ ma Ngai. Na maũndũ marĩa Ngai amũhete ma kĩrathimo makiona ta marumo. Nĩ mũĩ Ngai no arume kĩrathimo gĩaku? Do you know that? Ngai no akũhe kĩndũ ũmũhoete, ũkamwĩra ndĩrenda ngari ĩno, ũkamwĩra Ngai ndĩrenda ngari ĩno atĩ hunjagie nayo. Wanengerwo ngari rĩ, handũ ha kũhunjagia nayo rĩ, ũgathiaga gwĩka atĩa? Ũmaramari nayo. Ngai akamĩruma tondũ nĩ ĩratũmwo maramare handũ ha ũmĩrutithie wĩra ũrĩa wekĩte atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrutia tondũ ũgĩthiĩ kwĩ Ngai wamwĩrire I need this for this. Ndĩrenda ũhe ũgĩ nĩgetha njĩkĩona. Na haha nĩ tũiguire ũrĩa gatagatĩ-inĩ ka kuma hĩndĩ ĩyo aheirwo ũgĩ na haha harĩa akinyĩte. Aigire atĩrĩrĩ, ndarora maũndũ maya ngĩona nĩ matukũ-inĩ makwa ma ũkĩgu, tondũ hĩndĩ ĩyo anjĩkaga maũndũ macio nĩ athire agĩkinya handũ akĩmenya nĩ gũkĩgĩa arĩ kĩ e mũkĩgu, tondũ ndũngĩhota gũkorwo wĩna andũ atumia 1,000 wĩna mũtwe mwega. It is not possible, humanly possible. Ona ũkorwo wĩhuana atĩa, 1,000, it's not humanly possible. No nĩ nĩwe haha, nĩwe wa admit. His admission says, matukũ-inĩ macio makwa ma ũkĩgu. Ũguo he ũndũ ekaga worimũ na nĩ acokire akĩmenya. Na wona amenya ũguo ekire atĩa? Tiga kuoigire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu ũgĩaga gũkua na ũthingu wake, na nĩ kũrĩ mũndũ mwaganu wĩraihagĩrĩria muoyo ona agĩkaga maũndũ moru. Na rũciũ nĩ ngũririkanagia andũ atĩ no ũkorwo wĩ mũthingu, na ũthingu ũrĩa tũheagwo nĩ tũheagwo nĩ Ngai, na maũndũ maku ma ũkoraga kwa rĩngĩ matirathiĩ wega. Matikoragwo magĩthiĩ wega ti tondũ waku, no nĩ tondũ matukũ maya tũtũraga tũkoragwo mbara-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani arĩ mbara-inĩ, kĩndũ atekire nĩ kũmenya amenyaga atĩ mbara-inĩ, tondũ tũkoragwo tũkĩrũa mbara ya kĩroho. Na ũmenye ngoma nĩ aigui nĩ amenyire maũndũ marĩa Sulaimani ahoya. Na tondũ arĩ o hau na nĩ amenyire maũndũ marĩa ahoya, na akĩmenya na nĩ gũka na anja ĩngĩ gũkwambararia na gũkuonia wĩ mwega na kũrehe andũ megũkũgucĩrĩria. Wamagucia nayo macoke makũgucie thĩ. Hau nĩho Suleimani athire akĩũrĩrwo nĩ maũndũ. Na nĩkĩo Bibilia yandĩkĩte ũhoro wa Suleimani nĩgetha tũrutage nake. Tiga tũmũkobie, twĩke atĩa? Twĩrute nake. Na nĩguo Paulo oigire atĩrĩ, maũndũ maya mothe mandĩkirwo nĩgetha twĩrute namo. Tũkerwo kuma Ibrahimu ũrĩa mekire, na ũrĩa Ngai ekire, ũrĩa Musa ekire, ũrĩa na Ngai ekire, andũ maremera Ngai me werũ-inĩ, ũrĩa mekire, mamũcokerera hĩndĩ ya tirĩri bũrũri, ũrĩa ekaga, mamũremera ũrĩa ekaga. Nĩgetha twĩrute, we learn from them. Tondũ Ngai ahũthagĩra the same playbook. Ngai ndakoragwo na watho wa andũ erũ na wa andũ airũ, wa andũ atongu na wa andũ athĩni. Ũrĩa atwĩra eraga andũ othe, tondũ Ngai witũ ndathutũkanagia. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ agũkũrathima na kĩrathimo kĩu gĩaku rĩ, wakĩhũthĩra ũru. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩhũthĩra ũru rĩ, hau nĩho ũkĩguũkagĩra kana ũrimũ, tondũ nĩ ũrariganĩrwo atĩ ũcio wagwĩtire no araririkana gĩtũmi kĩrĩa wamwĩrire kĩa kĩrathimo kĩu ũretia kana gĩa kĩndũ kĩu ũretia. Waiga atĩ ndĩrenda ũhe ngari, kana andũ angĩ, he andũ ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ bũrũri ndũraga, ndirĩ ndaigua andũ makĩhoya ũguo, no bũrũri ndũraga wa gwitũ wa Kenya nĩ kuo mũndũ akiuga, mwathani rĩ, ndĩrenda ũhe visa ngathiĩ Britain, nĩgetha ndakinya Britain mwathani ngagũtungatĩra, kana ngathiĩ America, ndakinya America nĩgeka atĩa? Nĩ Ngai nĩ arĩ matũ, tondũ nĩwe wombire matũ nĩguo, na nĩ aiguaga, na nĩ akũĩ, na nĩ anjũĩ, na nĩ oĩ kila mtu. Ahuana ithe wa, nĩ makĩria ithe wa kamwana karĩa keragwo atĩ karĩ kaganu, keragwo prodigal son. Hĩndĩ ĩrĩa gathiĩ agĩkora ithe akĩmwĩra, niĩ mũthenya ndĩrenda ũnengere kĩrĩa gĩakwa, nganjĩra kĩrĩa gĩakwa. Ithe ndoĩ kamwana gaka ũrĩa kahuana. Gũtirĩ mũtumia wĩ muoyo ũtoĩ mĩtugo ya mwana wake. He mwana waku, he mwana waku ũngĩona nĩ imagara, ũmenye mama ũgĩkoma nĩ athiĩ nĩ acario, tondũ nĩ amenya ũrĩa gũthiĩ gwĩka atĩa, tondũ nĩ ũmũĩ. Ũguo mwanake ũyũ hĩndĩ athire kwĩ ithe akĩmwĩra, ndĩrenda ũnengere kĩna, ithe no amenyaga, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ athire akĩnengera indo ciothe na akĩendia, ithe gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga, atũraga acũthĩrĩirie on the horizon, tondũ nĩ amenyaga kamwana gaka no ageka atĩa, no agacoka, gũtirĩ kũndũ karathiĩ. Ũguo Ngai ona agĩkũhe kĩrĩa akũhe, nĩ amenyaga gũtirĩ kũndũ ũreka atĩa, no nĩ amenya no ũgacoka, na nĩ amenya nĩ ũrambu wĩ naguo. Ũkiuga atĩ ndathi kũu no gakũgoca. Twanona andũ magoka gũkũ, mũndũ akinyĩte ũkĩmwĩra makĩra airport, mũndũ akĩingĩria mũkĩingĩra ngari nake na macunjikĩte rabacika rabaci. Thutha wa mĩeri 2 ona maũndũ macio ndaragia ona ndamagwetaga, ona ndagĩthondekaga nĩ amoĩ, tondũ nĩ akinyire kũrĩa endaga. Endaga gũthiũra Ngai guoko nĩgetha Ngai amũnengere kĩrĩa arenda, anengerwo eke atĩa? Na haha niho mũndũ ũgwĩtwo Suleimani arauga atĩrĩ, nĩonire matukũ-inĩ makwa ma ũkĩgu nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu ũrĩa gũkua na ũthingu wake. Tondũ mũndũ mũthingu nĩ ũgũthiĩ ũrĩa Ngai rĩrĩa ũĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Nĩma nĩma on the surface kana mahoya maku maroneka me mega mũno. Nĩ ndĩrenda kĩna gĩagwĩka gĩa kũgũgocithia. No wanengerwo kĩna kĩu wanengerwo ũgakerũra ũkeyuna ũrĩa mũkũrĩkanĩria na Ngai weka atĩa ũkaũtiganĩria. Ngai arotũteithia atĩ rĩrĩa tũgathiĩ kwĩ Ngai twamwĩra Mwathani ndĩrenda ũhe karamu nĩgetha nyandĩke maũndũ marĩa mega, ndige kwandĩka oyaga karamu kau nderire Ngai atĩ ndĩreka maũndũ marĩa mega, ngacoraga indo iria njũru ci magigi, tondũ nĩguo mekaga. Na Ngai witũ ti wa mũgarũ, na Ngai witũ ndũngĩmũhenia, na ndendaga mũndũ ũmũkoraga na njĩra ĩyo ũgeciria atĩ ndoĩ, atĩ ndaramenya kũrĩa ũrathiĩ. Ũcio wonaga rũciũ rĩ, ndamenyaga ũrĩa rũciũ gũkahuana, na nĩwe wombire nginya rũciũ. Atwĩraga ũcio nginya onaga nginya ngoro thĩiniĩ, akona nginya mathugunda ma ngoro, ona muoroto ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ ingĩũka gwaku, ingĩũka gwaku gũgũcerera, we ũkuona ndungata nĩ yoka, no nĩũĩ muoroto wakwa? Hapana. Nĩũĩ, no nĩũĩ, nĩũĩ my motive? You don't know. Ndũĩ. No Ngai witũ onaga muoroto wa ngoro ya mũndũ. Ona akona mathugunda marĩa tũkoragwo twĩ namo, mega kana me moru. Tũkĩmũria Mwathani he ũgĩ rĩ, ũrahoya ũgĩ ũcio wake. Na nĩkĩo wonaga andũ mathiaga makaninwo ona me, ona marĩ athingu. Ona hĩndĩ ona caitani angĩona ningĩ nĩwathinga oke ningĩ agwĩkĩrĩre mburoko. Na andũ angĩ nĩ ũkuona ningĩ nĩ aganu, makaheo makaheo kĩndũ gĩtagwo bait. Nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkũ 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 andũ matikoragwo na mĩtego ya mbĩa ta ĩrĩa twakoragwo nayo kũrĩa gwitũ gwa Gĩkũyũ. Mũndũ nĩ athiaga agathiĩ agacina kanyama kanyama nĩguo ũgekĩra harĩa ũguo mũtego-inĩ wa mbĩa. Gũkũ no no kũrĩ ndirakuona, ũgathiĩ ũkaiga harĩa harĩa mbĩa igeraga harĩa mambarita-inĩ. Na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga mũtego warathũkaga ũtukũ rĩ, ndathiaga ngakora ngakora kabĩa nĩ kanyite. Nĩ mweciririe mbica ĩyo? Kabĩa gakoragwo kanyitĩtwo karorete nyama no gatikoragwo kahutĩtie nyama. No ũcio nĩguo mũkoragwo wĩ mũtego wa mũcukani. Mũndũ athiaga akanyitwo, ũgakua ũrorete nyama na ndũgũkorwo weka atĩa? Wamĩrĩa. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ kũrĩ mũndũ mwaganu ũrĩhagĩria o muoyo agĩkaga maũndũ moru. Caitani athiaga aikĩria andũ ta ĩyo ĩtagwo bait. Ũkona tondũ ũkona ta gĩterenge, nĩ ũĩ gĩterenge kĩrĩa kĩanyitaga ngware na ngũkũ na nyamũ icio. Andũ maithiaga maita mwere na mbembe ũkona ũcenjia gũthiĩ cigĩkĩrĩarĩaga ũguo cigathiĩ cingĩrĩte gĩterenge. Rĩu wona mũndũ akĩrĩa bait ndũgecirie atĩ aheo nĩ ngoma nĩ kũmwenda, no arendwo aingĩre kĩ? Gĩterenge. Rĩu wahota kuona mũndũ mwaganu maũndũ make maroneka tarĩ kwagĩrĩra maragĩrĩra na ma mũndũ mũthingu ta mathũka gũthũka. Mũndũ ũcio mũthingu ndona maũndũ macio nĩ tondũ nĩ mwega, no nĩ aratwarithio ũguo nĩgetha aikio gĩterenge. Ũguo mũndũ wĩtagwo Suleimani athire agĩkua. Ngai arotũteithia hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũkorwo tũgĩtungata Ngai na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũramũhoya tũkorwo tũkĩmenya wa mbere twĩ mbara-inĩ na mbara ĩno nĩ ya kĩroho na ya kĩroho maũndũ mbara ĩkĩhotanwo kĩroho andũ nĩ mamĩonaga in the physical kana maũndũ-inĩ maya ma kĩndũire nĩ tũkuona mũndũ ũrarũa mbara ya kĩroho nĩ ũkũmuona ũyũ nĩ he mbara ararũa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa macoka makeyonania na igũrũ. Koguo hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ndĩmũririkanie atĩ nĩ tũrarũa mbara, na mbara ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. No Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra twamwĩhoka, nĩ tondũ atwĩraga ũthingu ũthingu ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo rĩ, ti wa kwĩigĩrĩra no ũtũheaga. Atwĩraga tũtue ũthingu ũrĩa umanaga na kwĩhumba Kristo, twĩhumbe Kristo. Na Kristo nĩyo prescription kana nĩwe tũhetwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ itonyo tũhetwo nĩ Ngai, tũmwĩhoke. Tũtige kwĩhoka wega witũ, tũtige kwĩhoka meciria maitũ. Tũmwĩhoke wiki na tũgĩkorwo na twĩna Kristo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũbatarĩtio nĩkĩo, nĩ tondũ harĩ mũndũ twĩnaga tũkiuga atĩrĩrĩ, andika no ũririkane nyina wa irimũ, ĩ ndĩna Kristo rĩ, ngũkĩenda kĩ? Ĩ ndĩna Kristo ngũkĩenda kĩ? Tondũ maita maingĩ nĩ tũkoragwo twĩna indo nyingĩ tũgeciria we are good, but ũguo tiguo kwagĩrĩire kana ũguo tiguo kũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna Kristo wĩna kila kitu, nĩ tondũ ũcio nĩwe mwene thayũ, ũcio nĩwe ũhonanagia, ũcio nĩwe ũheaga mũndũ ũhoro wa gũkindĩria, ũcio nĩwe ũheaga mũndũ meciria mega na magima, ũcio nĩwe ũrehaga thayũ mũciĩ waku. Ona ngorwo hihi caitani no gũgĩkorwo aikia thari hau aringe kanda kamwe kana akũringĩre ng'ombe, Ngai no akarũgama ithirĩro-inĩ rĩa maũndũ mothe. Mũico-inĩ wa maũndũ mothe Mwathani witũ no akarũgama, na nĩguo Ayubu oigire atĩ Jehova no ageka atĩa? No akarũgama ithirĩro-inĩ. Ithirĩro nĩ kuga atĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩka Ngai no akeyonania. Ithirĩro ti rĩrĩa rĩgoka rĩa tene mũno. It's not the distance future. No ũndũ ũcio ũkĩrĩka rĩ, nĩkĩ gĩkoneka? Ngai witũ no akeyonania atĩ nĩ njũĩ mũngũrie muoyo, nĩ akarũgama o ithirĩro-inĩ. Koguo harĩ ũrĩ kana nĩ mbara ĩrĩkũ ĩgĩthira ũguo, Mwathani nĩ atĩa? Nĩ akeyona tondũ he is the righteous one of Israel, nĩwe mũthingu wa Isiraeli. Koguo reke ndĩmwĩre, no Ngai no akũrehere maũndũ mega na nĩ tondũ nĩ ũmũrĩtie, na ũngĩrega kũmaramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no makũingĩrie ũru-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũramaramata na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, hĩndĩ ĩyo Bibilia ĩratwĩra atĩ ũkorwo wĩ mũndũ mũrimũ, wĩ mũndũ mũkĩgu, wĩ mũndũ kĩrimũ. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Kohelethu oigire, matukũ-inĩ makwa ma ũkĩgu, hĩndĩ ĩrĩa ekaga maũndũ mataringainie na kĩo kĩa Ngai, hĩndĩ ĩyo marĩ matukũ ma ũkĩgu. Ũguo hĩndĩ ĩyo ũtareka kwenda kwa Ngai kana wendi wa Ngai, hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ agwĩta wĩ mũkĩgu. Ngai arotũteithia kũgĩa na ũgĩ, na ũgĩ wake nĩguo nĩ kwamũkĩra Kristo na kũmũragia kana kũmathia ũthiũ wake. Tondũ tũngĩka ũguo, Ngai witũ ũrĩa twĩhokete nĩ egũtũhe ũhotani. Korwo Kohelethu ũyũ nĩ athire akĩaga kũgucĩrĩrio nĩ andũ aya mamũgucĩrĩirie, aya marĩ a ndũrĩrĩ, na korwo nĩ athire akĩrũmĩrĩra makinya ma ithe, nĩ angĩamenyete ũhoro wa kwĩrira nĩ kuga atĩa. Ta rĩu nĩkĩ gĩatũmire Jesu Kristo, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, aciarwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Juda? Ũmenye etagwo mũrũ wa Daudi, katiguo? Na Daudi ona atarĩ Mũlawii, Daudi ona atarĩ kĩ? Mũlawii, arĩ wa kabira ya Juda, ndarĩ wa kabira ya Lawii. Nĩoĩ gwĩtara kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Daudi nĩwe watũrutire gwĩtwara kwĩ Ngai, na nĩkĩo Jesu aigaga atĩ he will establish that covenant of David. Na he handũ tũthiaga tũkaria ũhoro wa the tabernacle of David kana kĩgongona kĩa Daudi kĩrĩa athiaga athondeka, tondũ kĩgongona kĩu nĩ gĩaku na Ngai. Ũrathiĩ na ngatho kwĩ thoguo kana kwĩ Ngai waku, na nĩ wega kũmenya Ngai waku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩgũkora ũgathiĩ kũrĩ we ũtekũgera kwĩ Alawii thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Kũu mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũririkane atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga ũgĩ na akaheana ũtonga na akaheana ũhoro wa gwĩta righteousness, ũthingu. Ũthingu ũcio wothe umanaga na kũrĩ we. Akũhe rĩ, what is the next step? Kũmwĩhoka. Mwathani arogocwo. Kũmwĩhoka we wiki. Na wona twahoka Jesu we wiki, gũtirĩ hĩndĩ tũkorĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũgĩtua itua rĩa gũtũrĩra Jesu, mũgĩtua itua rĩa gũkindĩria he Jesu, mũgĩtua itua rĩa gũtũra mũmathagie ũthiũ wake, mũmathagie kĩrĩra gĩake, mũrotũra he Mwathani Jesu. Nake Ngai ũcio mwene tha aromũtirĩra gĩthithi gĩake na aromũhe thayũ. Rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Nĩ twakĩaria na njĩra hũthũ na nĩ tũrahoya Mwathani thiĩ na mbere na gũtũtungata. O harĩa mũndũ arĩ Mwathani, tondũ twĩ kũndũ gũtiganĩte Mwathani, ririkana ndungata ciaku ona arĩa megũcoka gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno matukũ marĩa megũka Ngai. Ũromarathima nao, ona ũromatungata nĩgetha magĩe na ũũgĩ na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũneana moko-inĩ maku nĩguo ũthiĩ na mbere na gũtũriĩra na gũtũmenyerera. Na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo hana tũcokie ngatho. Amen. Rĩu nĩ tũkũheana indo iria tũkĩte nacio. Ĩĩ tũkũina kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, tũheane indo ciria tũkĩte nacio. Na o toguo tũkugaga kana kĩrĩa gĩtũririkanagia nĩ atĩ Ngai atũrathimaga nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ a kĩrathimo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka wa kĩrathimo, to gũtuĩka kĩrathimo kũrĩa we ahoyaga Ngai, no nĩ ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa mũrĩkuruhanaga nao. Whoever you interact with, ũgakorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ we. Koguo na andũ metũragwo atĩ nĩ makamenya atĩ mũrĩ arutwo a Ngai kana nĩ mwendete Ngai na ũrĩa mwendanĩte na ũrĩa mwendete andũ arĩa angĩ. Ona andũ acio oru, reke tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Mwathani arogocwo. Tũkũina kiugo kĩrĩa rwĩmbo rugaga kiugo gĩaku gĩtũraga na hinya, na wona twarĩkia nĩ ngũmwĩra tũgwĩka. Na tũheanaga na njĩra nyingĩ, na njĩra ya Zelle, ya Giffrey, na Giffrey na Zelle, no ũhũthĩre email ebenezergraceworshipcenter@gmail.com. Arĩa me mũtambo-inĩ, nao arĩa me gũkũ no mũheane ceki kana mbeca baribari kũringana na ũrĩa Ngai ekũmũteithia, kana mwandĩke ceki Ebenezer Grace Worship Center. Rekei tuine rwĩmbo rũrũ tũkĩheana iheo citũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia kũrũa, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ kĩmĩtaara, kĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtaara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia arĩa marakua. Wathiĩ tũgucarie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo. Ĩĩ no tũrehe mĩhothi na tũcoke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai tũramũrathima nĩ tondũ wa gũtungata Ngai na indo cianyu ona mĩĩrĩ yanyu. Ngai tũcokie ngatho. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa indo iria ũtũhete. Tũmenyaga Mwathani kumagara na gũcoka gũkorwo kwĩ igũrũ rĩaku, na tũkamenya ona thabarĩ cia rũgendo ona kũrĩrwo kũrĩa tũrutaga mawĩra, tũkorwo Mwathani kũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai ona ũhoro wa kwendeka, ona Mwathani ona gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri ũyũ Mwathani nĩ igũrũ rĩaku Ngai. Nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ tondũ Mwathani wa gũkorwo gwaku igũrũ ya mĩtũrĩre itũ Ngai. Twĩna ngatho Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kuona rũboco rwa o mũthenya ona tũgacoka gwĩtigĩria na imwe Mwathani nĩ twaciamũra twacirehe nyũmba ĩno yaku Ngai. Tũngĩhoya Mwathani ũciamũre ona ũciĩtĩkĩre na ũcirathime nĩgetha wĩra cikũrutithio ũngĩrutithio Mwathani wa kũgocithia rĩtwa rĩaku nĩgetha ngumo yaku ĩngĩtherema thĩ yothe Ngai. Rathima mũndũ wothe waheana na ũrĩa ũtarĩ Mwathani we nĩ ũheanaga indo ciothe. Ũromaririkana o harĩa mũndũ arĩ Mwathani, arĩa arwaru ũromahonia, Arĩa Mwathani maciamagĩra ũromahe mawĩra, arĩa Mwathani methikĩire kana makoretwo nĩ maũndũ mangĩ maritũ, ũromakũra na ũromateithia na ũromahe Mwathani kĩrĩa mangĩkorwo makĩrirĩria, makĩria kĩrĩa kĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Rathima ndungata ici ciaku Ngai, ona arĩa Mwathani megũcoka kũheana thutha ũyũ, ũromaririkana ũmateithie na ũmarathime. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu tũhana cokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ twakinya mũico wa service itũ, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ĩĩ rĩu tũgwĩka no kũrĩkia tũkũrĩkia, na nĩ tũkũrĩkia na kĩrathimo, na nĩ tũkũrĩkia na kĩrathimo. Reke tuge kĩrathimo twĩ hamwe. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩthuru na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Amen. Okay.